Round the Bay of Mexico, where the sun shone daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am. Gikuo kia Raila Amolo Odinga kianĩrĩirwo rũcinĩ rwa tarĩki 15 mweri wa 10 mwaka wa 2025. Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Nĩ hinya gwĩtĩkia atĩ nĩ mĩeri 3 tu kuma rĩrĩa akuire tondũ maũndũ maingĩ mathingithĩte makĩria kĩama-inĩ gĩake kĩa ODM na mwarĩre-inĩ wa ndama iturwa-inĩ itiganĩte mwaka-inĩ wa 2027 na makĩria gĩtugĩ-inĩ gĩake gĩa ũteti kĩa Luo Nyanza. Mheshimiwa Rais sasa akiweza kupeana heshima zake. Muthenya wa mathiko make President William Ruto nĩetĩkĩrire atĩ nĩwe warĩ wa mbere kwambũrwo nĩ gĩkuũ gĩkĩ. Athathauria maũndũ moteti manyitĩrĩire atĩ thutha wa mwambũrũrũko wa andũ ethĩ mwaka-inĩ wa 2024 thirikari ya Ruto nĩ kũhorokera yahorokeraga na yacokire kũhonokio nĩ ndũgũ ĩrĩa Ruto atumire na Raila Odinga thutha ũcio. Mũbango-inĩ wa kũhagũra Rigathĩ Gachagua, Ruto ehokire guoko kwa Raila Odinga kũimbaimbia namba cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ na nĩkĩo gĩkuũ gĩake kĩarĩ igũtha rĩnene. Many commentators in the newspapers and in the media say this is a very big blow for William Ruto. Yes, it is. It is a very big blow. Athathauria maũndũ moteti moigaga atĩ ona ũcamba ũrĩa president akoretwo naguo ica-inĩ ikuhĩ waumanire na ũrugarĩ ũrĩa Odinga arehire wathani-inĩ wa thirikari ĩno. Ndũgũ yao mwerekera-inĩ wa mwaka wa 2027 yehoketwo atĩ nĩ kũhũthĩria Ruto thabarĩ ya kũmatha ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wake, no gĩkuũ kĩa Odinga kĩamũcokirie metha-inĩ kwarĩra ndama ciake werũ. The last instruction he left us with, and with a very clear mind. And I remember him speaking at the burial of the late Dr. Phoebe Asio, and he said he made a clear decision to work with you for the stability and unity of the nation inside the broad-based government. That is the last standing instruction that Baba gave us. And as a people and as a party, that is where we will stand. That 2027, we have already decided as a community, we will give you a second term as we plan for 2032 to take over the leadership of this country. That is not negotiable. That is a plan we have put in place. Sasa unajua Kenya hii iko na siasa mingi. Kuna wale wa no term, kuna wale wa one term, kuna wale wa two term, kuna wale wa long term. Nyinyi watu wa Migori muko kiwango gani? Harambee! Odinga nowe warĩ gĩtugĩ gĩa kĩama kĩa ODM. Akua mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ na seneta wa Siaya Oburu Odinga niwe waheirwo wĩra wa gũkĩramata no kĩgũmĩirwo nĩ makũmbĩ matarathira. Nĩkĩrĩkĩtie kũgayũkana na maita merĩ arĩa maranyita mbaru president na thirikari ya ũrũmwe magĩtongorio nĩ minista arĩa mamũrirwo Odinga na Ruto mageithania na he mwaho wa ũregani ũrĩa ũratongorio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama ũrĩa nowe seneta wa Nairobi Edwin Sifuna. Because the president has demonstrated utmost goodwill and utmost good faith in his dealing with our people, despite the fact that we did not vote for him. Let us face the facts and tell our people the truth. That as things stand, the person who is best placed to win these elections is Ruto. Wanachama wa ODM hawajafanya uamuzi wowote wa kuunga mtu yoyote mkono mwaka wa 2027. Baba mwenyewe alituambia chama cha ODM kina uwezo wa kutoa rais Kenya hii. Wewe ukienda kutuambia unaenda kuunga mtu mwingine, baba alisema tukuulize, who told you? Who told you? Who told you? Athathauria maũndũ moteti manyitĩrĩire atĩ kwahũkana gũkũ nĩ igũtha kũrĩ President William Ruto tondũ nĩ kuuga atĩ ODM ndĩgoka na ũritũ wayo wa hĩndĩ ya Raila Odinga.
Makiria moguo amwe aria marang'ethanira na thirikari ya urumwe meicoka nditũ thĩinĩ na nja wa kĩama. Nikio kiumia kĩhĩtũku igongona-inĩ rĩa ũndũire wa Tholuo, President aikirie ihoya rĩa kwenda atongoria a ODM matigetĩkĩre kĩama gĩkĩ kienyũkane. Baba mwenyewe akiwa hapa wakati anakaa na William Ruto hakuongea mambo ya kugawana nafasi ama barabara za kwenda kwake. Alizungumza mambo ya wananchi, akasema vijana ambao waliwawa familia zao zilipwe, devolution ama gavana wapewe pesa wawafanyie nyinyi kazi. Kama baba alikuwa hapo na yeye mwenyewe hakuitisha CS 10 ama hakuitisha barabara ya kwenda Bondo, wewe ni nani unatuambia unataka kukaa na Ruto muongee mambo ya barabara? Shindwe kabisa. Watu wasidanganywe. Broad-based is not a constitutional and legal entity. Is an arrangement, ukarabati. Na katika hiyo ukarabati, mtu ambaye aliomba usaidizi sisi wananchi, Ruto ndiye aliomba usaidizi akisema ya kwamba jamani nafa mje mnisaidie. So we don't owe Ruto any debts. Hatuna deni za Ruto. These are the people who are making noise in ODM because they have a plan to destroy the broad-based government so that we go to that route of Munyoro. Nyinyi mnataka kwenda kwa Munyoro? Watu wasuna hizi nione wangapi wanataka kwenda kwa Munyoro? Mimi nilikuwa mwanafunzi wa kwanza katika darasa la Raila Amolo Odinga. Hata mimi kuwa rais yeye amechangia sehemu kubwa. Na sababu hiyo ndio nimesema chama ya ODM lazima mujipange, musimame imara. Tunataka a strong ODM ndio tuweze kupanga mambo ya uongozi wa Kenya pamoja. ODM hoye. Mutajipanga vizuri kama ODM. Mutasimama imara. Na mupange chama isimame imara. Mukipanga chama ya ODM ikue imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikue imara. Ndio tukutane pale, tutengeneze serikali kwa makubaliano. Mizani sasa ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Gĩkuũ kĩa Raila Odinga no gĩakindĩrire kĩuga gĩa president wa kana Uhuru Kenyatta ũteti-inĩ. Na hau kabere onekanaga ta mũndũ warĩkĩtie mũtũrĩre wake wa ũteti, ĩndĩ kwamũkĩrwo gwake nĩ acakai Nairobi na Bondo kuonanire atĩ ti mũndũ ũngĩhũthĩrĩrio matũ-inĩ ma ũrĩa ndama cigaikara mwaka wa 2027. We shall miss you, Jacob. We shall miss you. We shall miss you as a friend, a brother, and a leader of this nation. We shall miss your insights. We shall miss your thoughtfulness. We shall miss your wisdom. And we shall miss your laughter. Party leader and youth leader combined. I'm saying party leader and youth leader combined. Hello. Atongoria amwe a Luo Nyanza gĩtugĩ kĩa ihinda iraya kĩa Raila Odinga makoretwo makiuga atĩ thutha wa gĩkuũ gĩkĩ gĩtarũ kĩu nĩ hĩndĩ gĩgũkorwo na atongoria nja wa kĩama kĩa ODM mategũbatara irathimo cia Odinga. Nĩ atongoria atarĩ mahotanĩte mwena ũyũ matarĩ na irathimo cia ODM kana Raila Odinga, tondũ kwa ihinda iraya kĩrĩa mũtongoria abataraga nĩ kũnyitwo guoko nĩ Odinga na gũkorwo na tigiti wa kĩama kĩa ODM, ũndũ ũrĩa wahanaga tarĩ tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ gĩturwa kĩrĩa mũndũ amathaga. Sasa hii wanasema sisi ni political offense ya baba. Wale pia walikuwa wanatumia siasa yao ya kujijenga kwa kutusi baba na kufanya baba kama boogeyman. Hao pia wamekwisha sasa. Sijui watatusi nani. Ũrũmwe wa mũng'ethanĩro onaguo no wabacanĩirio kamwene-inĩ ga kũrutithania wĩra na Odinga. He arĩa metĩkĩte atĩ he ũndũ ũngĩokire Raila ahũranĩre gĩturwa gĩa president rita rĩa gatandatũ, na ũndũ ũyũ ũngĩakinyanĩire kũngĩarĩ ũhũthũ kũnyitithania mũng'ethanĩro nĩ tondũ wa kĩũga na wĩtĩkĩrĩku wake bũrũri handũ wa rũma, no kahinda-inĩ gaka mũng'ethanĩro ũraria na mĩthia mĩingĩ ya kanua, kĩonereria gĩa atĩ ndũrĩ hamwe. So I'm asking our brothers in ODM, the progressive arm of ODM, led by people like Sifuna, Osotsi, our little girl Winnie, Babu Owino, Mama Ida herself, the leader, Dr. Oburu, please
Remember your first love. Remember that. Just do some introspection every night you go to bed. And join us in this united opposition to complete the task in memory of Raila Amolo Odinga. No kiria gikoretwo kiri thimu etari thimure ni wendi wa mwisho wa Raila Odinga utetine. He aria moigaga ati ari na itanya ria kunyita mbaru President William Ruto akihuranira giturwa giki ikerekaini ria keri, no he aria manyitiriire ati wendi wa mwisho wa Odinga autemanirie king'ang'aini na wari ati gutire mundu ugite kiama kia ODM gitigakorwo na muhuraniri wa giturwa gia president. Iguru ria mothe hatari nganja Raila Amolo Odinga ari gituge gia uteti wa bururi wa Kenya e muoyo na e mukuo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Sad to say I'm on my way, won't be back for many days. My head is down, my head is turning around. I had to let a little girl in Kingston Town.